Ngai. Njĩtagwo Kobi. Ndaririkana the ambulance. Ona ndeciragia ndĩ mũkuũ. Ndiaiguaga kĩĩga gĩakwa o na kĩmwe. Ona ndeciragia mwĩrĩ wakwa wothe nĩ kĩongo. I thought my whole body was just my head. Ndaririkana manasi mau. Marĩ thayũ matũmĩtwo nĩ Ngai. Na mami nĩoĩ maũndũ maya mothe. Kaba, kaba tu ingĩathikĩrĩirie mami. Rĩu ona ndiũĩ kana nĩngahota gwĩtwara rĩngĩ na magũrũ maya makwa. Ona maũndũ maya mothe maimanire tu na nduthi. Ndĩ wa gĩconoko gũkorwo ndĩ mwana wa mũndũ. Mami nĩ arahera mũno, ona nĩ aherete biũ nĩ tondũ wakwa niĩ. Na nĩ ndĩraigua ũru mũno nĩ tondũ wa ũrĩa hana niĩ. Ndĩ gĩconoko gũkorwo ndĩ mwana wa mũndũ. Nyina kopi. Nyina kopi. Mũrĩega. Ona gĩtũrora ũguo nĩona tũtiriega. Kai nginya ngeithi na nĩ cia mwathani. Kamba ũtige ngeithi ũkĩndũma gĩkundi-inĩ nguoere mbeca na rĩtwa rĩakwa ũkĩnjĩra nĩ ũkũnengera njokie rĩu nĩ niĩ ndĩraharacwo ngĩtahagwo ĩkĩra haha. Ona ciakwa. Ĩkĩra Ngĩkũiguĩra haha tha we. we. Ngĩkũiguĩra tha we. Rĩu nĩ kĩroko kĩrĩkũ rĩu mwandokera nĩ mũramenya ũrĩa ndĩ na mathĩna. Tũrokeirwo tene gũkĩra kĩroko Gaka kĩu. nĩ karia nyuma kwetha. Watũhũra ta Kaba we. mũbira ti ũhoro na iria. Nyuma Niĩ nĩ kwetha gũka ndĩroka karia gwakwa gũtahwo. gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrĩo kana Wokire kĩngĩnyuo. ũkĩngua wana ũkĩnjĩra thiĩ nguoere mbeca ngĩkũiguĩra tha ngĩthiĩ ngĩkuoera mbeca ndioĩ atĩ ũũ no nĩ ũmũtũmĩte Kai atumia aya na mũmaciaru mamũkanyingĩrĩra. ti ũhoro na gũciara nĩ ũhoro na atĩ mbeca nĩ Na kithĩ mbeca cianyu ndakuoeire. ciothe Ĩkĩra nĩ mbeca mwethera. haha. Ĩhĩ tia gũtũkua ũguo ũratũkua. Cia person wa gĩkundi na treasurer marenda mbeca icio ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Ndakũiguĩrĩire tha we. Rĩu nĩ mwanjigĩirwo etha na nĩ Kĩũria nĩ mwekire wega gĩkĩ, mũgĩka rĩu indo ciakwa ũguo ciũke wothe. itahwo indo ciakwa ciũke itahwo nĩ ũndũ waku. Nĩguo mũratahwo. Ĩkĩra mbeca haha. Ĩni, Ndĩ na thĩna ndũĩ ũrĩa mũingĩ. gũkĩra Ndathire kuga nĩ we. Ndĩramenya ithĩna ũrĩa Ndiathire ndĩ ngiuga naguo. nĩ we, ndathire Thĩna ngĩoya nowe. mbeca na Ndĩramenya rĩtwa mwanake rĩakwa. wakwa nginye thibitarĩ thaa ici. Nĩtũramenya. Ũkĩmũtwara ũkĩthiĩ kũmũgũrĩra nduthi ũkamũtwara bara atathomeire ũndũ driving na sign cia bara rĩ Nginya- ndwamenyaga no kuoneke ũgwati. Nginya nduthi no thĩna, nginya nduthi no thĩna ko Ĩkĩra inyuĩ. mbia haha Koti mwana ũcio nduthi ĩyo rĩ, nĩtũngĩakombire mbeca ici. kĩũria mwana araumire form 4 handũ ũmũtware college kana ũmũtware kũrĩa kũngĩ No, agathome kithĩ mbeca Ũrathire ithuĩ cia ũmũnengerete gĩkundi nduthi. mwangobeire. Ũrathire ũmũnengerete Ti cia nduthi. gĩkundi. Ũtengobeire Nĩ cia gĩkundi no nĩ ithuĩ tũrarĩha. Nĩwonire cia nduthi no citũ Inyuĩ mwere ndũrona. gĩkundi gĩgĩũka kĩnjĩtie mbia Atĩ rĩkĩo. atĩ twĩre gĩkundi gĩkĩũĩtie mbia. Kwaria ũrimũ. Bandũ ba Hata mũndũ unaongea okagĩra ujinga. ũũ, Mbona baba. unaongea ujinga Niĩ hivyo? gũtikandokagĩra iũ Wagĩte kĩroko. kwaria ũguo nĩkĩ ũgũka Ai, kũnjĩra ai, ai. nguoere mbeca ũgũthiĩ kũmwĩra kuoere mbeca Rĩu wagĩte kwaria rudi mwakĩndokera nĩkĩ? na mbeca Aca cianyu, kuo mbeca rudi, cianyu cia welete mbeca gĩkundi. cetu. Atĩ mbeca ciarĩ cia gĩkundi. Ĩĩ, ciarĩ cia Mũtumia wa gĩkundi. rika rĩa mami ũkaria ũguo we. Ũkaria ũguo. Ũkaria ũguo we. Ũguo. Tũgũteng'ũra ta ngima hiũ nĩguo twakwĩra we. No nginya tũgũteng'ũre tiga gwĩciria nĩ ũgũtũceza rehe mbeca Atĩ citũ. mũndeng'ũre. Ĩĩ, Koguo wa ona- gũtirĩ. ngũrie kĩũria ũgĩũka kũnjĩra ngakuoere mbeca na rĩtwa rĩakwa rĩ kaĩ citaiganire iria ndakuoire nĩgetha ũcoke wĩre ũyũ. Rekei twarie ikabũra na twarie ikĩ andũ. Niĩ ngũmũthaitha na ndĩmwĩboe. Mbeca cianyu nĩ ngũmwethera wona mwana wakwa abona ĩ. Nĩ tondũ thaa ici niĩ kĩrĩa kĩothe ndĩrabara kĩrathiĩ thibitarĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ rĩrĩa mwana akahona na ithuĩ nĩ gũkorwo tũrakorwo tũtahwo. We ta Rĩu ĩ, wĩciragie nĩ- kũrĩa ũgũtũrutĩra mbia. Ũtĩngĩgeria Tiga gũtarania gũtinda ũgĩtwĩra mũndũ ũguo mũrimũ nĩ ũratwĩra. mũũru gũkĩra kĩndũ kĩothe ma. Auga ahona. Yangĩhona mĩaka ĩrĩ mĩũku. Mĩaka ĩrĩ mĩũku na rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩroka Ndũĩ, gũtahwo. Ngai nĩ mũnene Ũyũ no nake nĩ ũkore gũka mwana aroka ũcio gũtahwo. mũgũrũ. We menya kũrĩa ũgũtũrutĩra Rekei mbeca. ndĩmũteithie atumia aya niĩ tũkĩboyana nĩ inyuĩ mbeca. Ta menya kũrĩa ũgũtũrutĩra Twaragia mbia. wega na gũtĩ andũ mangĩ mamenyaga. Menya kũrĩa ũratũrutĩra mbeca we. Mwĩke ũguo mũnjigĩrue itha. Ti ũhoro na Mũnjigĩrue itha na mũndikĩrie. Ciakwa wanjĩrĩte ũkũnjokeria rĩngĩ thiĩ gũkuoera. Rĩu rĩu Kumbe ũngĩgĩa ona mũrimũ kumbe ĩ. ona nĩwerĩte nĩwacokire ũgĩthiĩ kũrĩ ũyũ nake akuoere. Nĩ gũthũkũma ũrathũkũma na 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 nĩ mathĩna na nĩ mathĩna arĩa niĩ ndĩrarĩ namo niĩ Eh, ithuĩ tũtirĩ namo, ithuĩ Ma tũtirĩ niĩ namo. mbeca cianyu inyuĩ nĩ Tiga. ngũmwethera. Ahoire akĩnjĩra ndarĩ kũndũ kũngĩ ahoete mbeca. Ithuĩ tiguo wahenirie nyina kombi we. Koguo we ũrĩ koni umani nĩ mbeca ũretha na Kaĩ na kwaga atumia mbeca, arĩa kaĩ angĩ. nĩ Niĩ ndũgwetha kũũru. mbeca na ciakwa. Na kaĩ thĩna nĩ mũru. Tamba ũnengere ciakwa, ĩkĩra haha. Mũnjigĩrue tha cia mwana wakwa ũguo. Ĩkĩra haha. Na kaĩ akorwo mbeca ti ici nĩ ũguo. cigana Etererai. arathondekwo nacio. Nginya karia gaka nyuma Nĩgĩthũkũma ũyũ. gũkoba. Thiĩ ũkendie Etererai. gĩtangi kĩu ndona nja ũtũnengere mbeca Oi, tũrĩhe naguo maĩ, kũrĩa na gũkũ kuoire. gwitũ gũtikoragwo Nĩ ũrĩthiaga maĩ. rũĩ, Atĩ nĩ tũke na ũrĩthiaga mbũri icio cirĩ karugurugu. kũu. Ũrĩthiaga karugurugu we. Nginya mbũri nĩ ndĩrĩ na Tũkũhĩtũka na mbũri icio. Nĩ gĩtangi kĩu ndona hau nja kĩu nĩkĩo tũrahĩtũka Gĩtangi nakĩo. mbũri tũgũtaha we ũrigwo nĩ Wathiĩ ũrĩa. Ndarĩ njũĩ, Ona thoko ĩ haha. korwo ndarĩ njũĩ ma niĩ Mathaa macio rĩ, mathaa macio- kĩroko ta gĩkĩ kĩroko kĩa thinacara mũkandokera ma. Ta reke nyambe ngwaũre mathaa macio ũrathiĩ gũkomba atumia mbeca nĩgetha ũmaiye rĩ ũrĩthiaga karugurugu ũkuĩte mĩtũngi Oi, ma, rĩu niĩ ũmũthĩ ũguo rĩu itangi niĩ twendie ngũtinda atĩa rĩu ndiendaga mũndũ ũrakua andũ arĩa angĩ wana ndamũthaitha na ndamũthaitha ma ndamũtandukĩra nguo niĩ mũnjigue na no ũkue andũ arĩa angĩ wana Ngũmwethera. na no ũkue andũ arĩa angĩ wana no ũthũkũme na andũ arĩa angĩ ciakwa ndũrathũkũma nacio Ona ndĩrona ta ũrathũkũma na mũrũ ũcio waku wĩ thibitarĩ. Eh, tiga Twenda kuona kwĩrerithia. mbirũ ĩyo, ũrathũkũma na mũrũ ũcio waku wĩ Maithori ta ma thibitarĩ. ndundu hau maithori ma ndundu mũgatua nginya atĩ nĩ mbiacara njigĩte Nĩ biacara nĩ gĩthũkũma ũrĩ haha. Wahotire atĩa Nĩ gũkomba? gĩthũkũma ũrĩ haha. Ũngĩhota atĩa njige gũka biacara ya mũrimũ kweri Ĩ. Ngai njiguĩra Wethiĩ ũgĩũka Tũĩ ũkĩnjĩra atumia njoe ta mbia inyuĩ. ũgĩũka ũkĩoya ũyũ akuoere koguo na tokorwo kũrĩ angĩ makuoeire tiga kwĩrĩria we menya kũrĩa ũgũtũrutĩra mbia. Maithori macio macenjie matuĩke mbeca. Eh, Nĩtũroka. no tige kũrĩra maithori ma ndundu we. Ngai wakwa arokwo. Hebu tulipe pesa yetu. Ngai arĩ hau ũgĩkomba. Wacha kutubeba hivyo ujinga wewe. Ihinda rĩa gũkua wana harĩ niĩ nĩ ithiru. Mũrũguo nĩ mũrwaru no no ũrathondeka njuĩrĩ wekĩra ngũbia hau. Ũgĩtuaga hau nĩ ũtena indo. Wewe. Twakũhe thikũ igĩrĩ. Ithatũ ndakuongerera ĩmwe. Ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ na njigua Nĩ ĩrĩ matũ no niĩ ndiaiguire. Ũũ nĩguo gwathire. Mutwarekirie kigeranio mundu aramboeka ni guikara mucii. Nginya ngĩmboekete niĩ ndĩrenda gwĩka course ya computer. Mamu Eh, we nĩ wathura njega ĩyo. Ah, Ũngorage bengi. Ũngĩka packages icio ciothe Mamu, ĩni. rĩu atĩ computer nĩ kothi ya gũtinda ũkĩmwĩra atĩ nĩ kothi ya Nawe bata. nĩ thure jeci na tũna raina apu no gũkwoithia. Oh, jeci iria ngahũragwo kũu ta ngui kaĩ kaĩ. Acio mekuo nĩ mabũragwo. Acio mekuo Niĩ maumĩrĩte ndikwenda ũrĩa niĩ niĩ makarĩkia. ndikwenda maica ma gũtũraga ta ngombo. Niĩ ndĩna kĩciria kĩa mbeca nyingĩ. Kĩa andũ ĩ. Wanga igũtonga o rĩu mathĩ. Ngũgwakĩra kĩnyũmba gĩtaha ndĩrenda nduthi. Na nduthi. Nĩkĩ rĩu Niĩ niĩ ona ngugaga nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩegega. Biũ biũ Mũra- biũ biũ kombe waruta wĩra ũcio wothe wa gũkĩraga ũtukũ Mam, mam, nduthi ũkiuragĩrwo. iria ciĩna mbia thikũ ici. Ũcoke atĩ ũke ũtware nduthi. Mam, nduthi Nduthi ciĩna- ĩratwarwo nginya nĩ ciana itarĩ ciakinya cukuru. Ririkana bro ũrĩa Aca. tũng'ang'anĩte gũthomaga Niĩ kĩroko nju- tene. niĩ njugaga ma ma- no ũnjĩraga mami mbeca nĩ mbeca. Mbeca nĩ mbeca rĩu No cia ti nduthi cia nĩ cigana. nduthi, ti cia nduthi. Nĩ ũramenyerera nguĩte kuma taũni ngaretwo abandĩ baga 50. 50 o mathĩ kawagĩte kakĩrĩ mbeca. Kaingĩrĩrwo Igakinya rĩ, igakinya rĩ. ingĩrĩhwo nĩ andũ ikũmi 50 rĩ mau nĩ matano. Acio Rĩu mathabu matano- ũreka ikite matano rĩu bikibiri kĩna ũgeteithia to rĩ. ĩranyua betũrũ. Niĩ ma- Ĩka kĩndũ Bro, hau kĩngĩ. ndũracora. Rĩu nĩkĩ mũragiria niĩ no njũte mũcai. Ona nĩkĩo ũtarathomaga nĩkĩo ũrĩkagia gĩthomo itherũ ũguo tondũ nĩ ũramenya Niĩ no wanjia kũnyingĩrĩra mathomo Ona ma- ti mam. kaba akiuga engineering. At least. Engineer naguo nĩ ndũ icio cia wana. Rĩu Niĩ rĩ. ngwĩta mũcai. Mũcai no nginya Reke akũndetera. ngwĩre nginya mbere ya No ngwĩta ũmwĩtĩte. mũcai. Ndukũ ici anake nĩ marendeka methe mbeca na kĩo mũno tondũ ndũkabikia mũirĩtu ũtena mbia we. Mamu reke ngũrie. Na kibikibi. Ũyũ kĩo kĩo nĩ gũtindaga aikarĩte thĩ na kompiuta mũndũ atindaga ũũ. Bora nĩ inũkie mũcara gũtirĩ ũndũ mwega. areka. Ĩni. No nduthi Ĩyo no kĩrĩ ũtinde passion. ũkĩangio nĩ borithi, Ah, ũtinde ũgĩteng'eranio nawe na gũkũ na kũrĩa kũngĩ na ũinũke bwainĩ ũte kĩndũ ona Niĩ nduthi ngwĩta- ĩyo ĩnyitwo. Ngwĩta dadi. Dadi! Ĩrĩ mũrĩaga Daddy, mbeca ĩ. nyingĩ o mũthenya o Kwanja nĩ Baba! ndĩrona rĩu ona nĩ gũtũcambithia. Baba! Ũka dadi, dadi ũka. Githĩ mũtũrĩre ti waku. No mũrakĩngararia, dadi toka. Ũka ũka wĩikare mwena ũyũ dadi. Ikara haha. Harĩ nĩ ndaigua kĩrĩ na Niĩ niĩ andũ aya nĩma niĩ ndiũĩ nĩkĩ tũrorania na na niĩ Nĩkĩ gwathiĩ na ndiũĩ mbere, ũrĩa nĩkĩ? ndiũĩ ũrĩa ingiuga. Ta reke akwĩre. Niĩ dadi tũkwaragia haha. Nda ma twerana atĩrĩ twera ma mũndũ we kĩrĩa arenda. Ũgauga arenda makompiuta. Naigua makothi ma gũtindaga mũndũ aikarĩte thĩ dadi. Niĩ ndamera ndĩna kĩrĩcia gũtonga o rĩrĩ rita rĩmwe. Dadi ndĩrenda nduthi. nduthi. Ĩni. Nduthi ti njũru. Nduthi ti njũru. Ũkũnyita mwana mbaru agũre nduthi. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩthomo na gĩthomo reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ũngĩenda kũgĩa na indo rĩ, nĩ gũcarĩria ciringi ciringi tondũ rĩu ayakinya kũrĩkia rĩ. Na arakĩthomaga gĩake gĩthomo. Ĩ nĩgetha ahote gũikarania na andũ. Rĩu rĩ ona ũboro wa gũikarania na andũ ũrokĩra kũna cukuru arathomaga Mamu kivyake. ũmenye niĩ ũmenye niĩ ndanjia gũthũkũma immediately. Ai, Ũyũ kamũra we. thĩta cukuru acoke athiĩ cukuru anjie gũthaka na Arabu tũcari. nĩ wonaga andũ acio matwaraga nduthi ũrĩa mabana. Ũkahũrwo nĩ Reke heho ngwĩre. ũkarwara gĩthũri. Ĩni na nĩ Ciringi-rĩ. ngũthũkũma. Bengi ndirahũrwo nĩ heho. Reke Dadi ngwĩre nĩ ũndũ ũmwe. araria. Mũndũ rĩ, wagĩrĩire gũthikĩrĩria kĩrĩa mũndũ arĩ arenda. Niĩ ndĩngĩarĩ njũĩ atĩ ekũrĩkia cukuru form 4 acoke oke atĩ agũre nduthi. Atĩ atwarage nduthi ta anake arĩa maregeire tu. Eh, Ona kaba mamu, kaba eh. ng'ombe ĩrĩa Ciringi-rĩ. ndendirie kaba ndĩngĩarekire ikare o kiugũ na nĩndĩngĩrakama na ngendie iria. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩreka atĩa? Nĩ niĩ ndĩragũra. Dadi ngũrĩra nduthi. Nduthi nĩ njega. Ma Niĩ ndigagũconorithia. ona niĩ rĩ, Ndigagũconorithia. nĩ njega. Ĩ? Ndigagũconorithia. Angĩkorwo ti kĩndũ kĩene ũkũhutia. Ndigahutia. Ai ndũkanyite mbaru. Mana wĩra wakwa wa Ndũkanyite mbaru moko. ũboro wa nduthi. Ũragiria ũragiria mwana Ai wau atĩ kĩndũ waruga nduthi ĩratwarwo nginya nĩ ciana iria itanĩingĩra cukuru. Bora no kũbota kũbutia nduthi sabi. Atĩrĩrĩ, ciringi ti ũhoro wa Matikire gĩthomo kana matiratwara kĩ. gũkũ. Ndwona ũrĩa maranganio namo nĩ kanjũ na Eh? borithi. Mangĩteng'era license. License tũgwĩka ũrĩa? Ĩni. Driving ĩyo mwĩtaga driving kana mũmĩtaga atĩa? Ĩtagwo driving school. Okay. Ĩni. No rĩu ona mbeca ici ciaku ũretĩa nacio icoke We. mwana athiĩ wĩra gũtarĩ. Wena kũthura mbere ya ciana atĩ gũthondeka mwana nĩ gwĩtĩa. Nĩ kũmũthondeka nĩ sawa. We, mbeca nĩ ciakwa, worĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa na ũyũ. Ĩ? Indo ciothe nĩ ciakwa, ona mũrĩ ũguo, ona handũ ikarĩte nĩ gwakwa. Ndauga atĩrĩrĩ, nduthi nĩ ngũra, na ngũgũrĩra mwanake ũrĩkũ? Tondũ ũyũ ndĩrona nĩ mũndũ wĩna Ona discipline. mbeca nyingĩ Ona no ũtwarithia ũrĩtwarithia mathĩna. we, ũrĩtwarithagia oro kaho. Kahora O dadi. kahora nĩgetha ũgĩe na customer Ona aingĩ. nĩ mũrĩiguaga gũkũ itũra. Nĩ ndaigua ũguo. Andũ mariugaga andũ mariugaga ũrĩa kombi arĩ mwanake mwega. Ĩni. Eh, nduthi ya bata. Mwana cio nĩ manyitanĩra biũ. Na ti wega. Niĩ ndirenda nduthi ti njega. Kwanja nduthi icio andũ arĩa matwaraga nĩ mĩkora ningĩ nĩ arĩa makoragwo Akĩhũragwo nĩ heho gĩthũri o mũthenya. Indi atithio nĩ ihenya. Ona ndĩrakũria atĩrĩrĩ, no thiĩ kũrĩra ngũrwe mũthigiti-inĩ. Master kengwĩre ona ũgacanũka. Wĩkaga atĩa? Ndiagaga fresh kana kamaraci no menya mũndũ wa mamoci no nginya ũgebanga master. Niĩ ndiracanũkĩte. Ũrĩkoma thĩiniĩ, Niĩ ũrĩkoma thĩiniĩ master. Ndĩrateithio nĩ kagũrũ gakwa nginya cati maratĩrĩria. Ndĩramĩtigire hau. Rĩu nĩ itherũ master. Ararĩ hakuhĩ kũhũra rithathi. No kengwĩre borithi ici nĩ cienda gũtũnyamaria mũno nona thikũ ĩngĩ ndĩrĩ harĩa kĩrĩa harĩa kĩanda hakuhĩ na karũĩ Nĩndahona. no ĩka karĩa ndekaga ũũ. Ai ma. Kau rĩu nako. twarĩ nako Eh. kumbe nĩ kanda kĩrĩa master Ai. kanda kĩrĩa ndĩrakwĩra nĩ kanda Ai. nĩ kanda rĩu ĩ niĩ ndiamenyaga tondũ nona Ona rĩngĩ ndũgũkũrĩa njera. ĩhĩ we nduona ũrĩa mũirĩtu ũcio ahana we no uge nĩ kanda we Aca. ĩhĩ kĩndũ gĩothe ĩnakĩo Rĩu niĩ Na nĩ mũhĩu biũ. niĩ ndonaga hau Gũcichonjo. ndĩ sawa ndĩ sawa rĩu tũikarĩte hau kumbe aciari ĩ nĩ mamenyete Nĩmamenyete? Ĩ, kwĩ kanda ya nduthi ĩkaga atĩa endaga Kũnyemerera handũ. Master niĩ ndikwenda niĩ ndikwenda Ũgũikara atĩa? Kaba njikare ũguo niĩ no kĩrĩa ndĩtũmagĩra maũndũ maya mangĩ ndikwenda Ndũkwenda? Ndikwenda. Niĩ ndĩrarĩ hakuhĩ kũhonoka. No ndĩrarĩ nginya gũtiga. No nĩ wanjanũra nĩ wanjanũra. Kanyamũ kau ndũgatige kĩndũ ũgũtiga ĩ no twanda twanda hau nĩ ngũri master. Nĩ ngũri? Ah, nĩ ngũri ona master ũyũ ĩ master nũkũgĩrwo thiĩ na mbere nũkũgĩrwo nũkũgĩrwo Ah, thiĩ na mbere rĩu twanda haha onokorwo Ah, nĩ nĩ ũgwati. no menya nduthi monaga bus monaga bus No, menya ĩno nĩ bengi ngari yao. ĩno nĩ Nĩ ngari ngari. rĩu makona aca tigana nda O master ũyũ rĩ, nĩ customer kana nĩ master nĩkĩ ũroka irima na ndũraria Ai na ũrugarĩ mani. Ah. Ũgũthikangĩrĩria kũrathiĩ. ũgoka irima ũgathikĩrĩria story itũ master Nyona ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmenya mũno rĩ. Eh. No nyenda kũmenya gũtwarithia nduthi. ũgoka irima ndũngĩathiĩ driving school master Ĩ ni kaĩ rĩu gũkũ kĩrĩ kũ kwĩna nduthi kaĩ igĩgĩthire kũ rĩu toguo ndagĩũka gũkũ. Nĩũrĩkĩtie cukuru Ĩ cukuru nĩ ndĩkĩtie. Form 4 Ĩni. rĩu ũretha wĩra Ĩni mani. Ndĩrakĩenda kwetha mbia ta arũme arĩa angĩ mani to kũhacũ. Nĩ no ngũrutĩre fomu ya mbeca ngũheaga ĩno yakwa Mossad ĩni nawe waini no menya no nginya ũkarehe kĩndũ 15 Ona thĩna thĩna ona nĩ atĩ niĩ ona nduthi ndiũĩ gũtwarithia. Ũkaigua ũkĩmaka. Just relax. Ah. Nduthi nĩ ngũkũruta. Wena ma? Ĩĩ ngũkũruta nduthi. Mani to ngĩkene mũno brother mani. Ngũkũruta. Mani no ngene mũno. Ũka wĩikare hakuhĩ. Ũkũburithia thaa ici? Ambĩrĩrie Sony. O rĩu? O rĩu. Ngai. Tũgĩthiĩ karĩ haha. Ĩni ũmenye kũgĩa mbeca Ũndũ wa kĩigua ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa nda nĩ over tigana twanda mato ũgũkoma thĩinĩ ũkĩendaga gũkoma thĩinĩ. Nyina wa Karita nĩ wanjerera. Ĩ ndagũcerera ndũĩ nyendaga gũikara ngĩkũng'etang'etagia mũndũ wakwa. Niĩ ndakwĩra tondũ ũranjerera ĩ rũrĩa ndeyoneire ndĩrona niĩ ngarigo nĩ mathabu. Woi matiraingĩrana. Kwathiĩ ũkũthiaga atĩa? He ũhoro. Tondũ mwanake rwona. Ndũhe ũhoro ngwĩre ũrĩa gũthiaga maũndũ matirenda manyitwo na ũhũthũ. Reke ngwĩre. Mwana witũ ndarakĩrĩkirie form 4. Ĩ ndatigirwo anjĩra nĩeka. Nĩekire kĩgeranio. Na kĩgeranio kĩrakiuma. Rĩu niĩ ndĩrendaga athiĩ college. Mũthuri nĩ aragĩtong'eka. Ndagwĩtĩkĩra mwana athiĩ college. Ararũga biti ikũmi. Na mwana nĩ ahĩtũkire. Arauga atĩ we na mbia mwana wake kũmũgũrĩra nduthi. Woi nduthi. Athiĩ barabara. Nduthi. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ egũkorwo amũtwarĩte Na driving. ndakwĩra nginya gũkũ nginya tũtĩraranĩria. Tũkararanĩtie nginya tũkabĩtania tamenya. Rĩu niĩ ndĩreka mathabu ma nduthi ĩ. Ndeka mathabu ma nduthi ngarigwo nduthi ĩkũthi mĩthenya igana ĩ, Ndĩna na kĩũria. kĩthomo gĩtithiraga kĩongo ĩ. Ndĩna kĩũria. Rĩu arenda mwana ambe athiĩ ke driving acoke amũgũrĩre nduthi kana arenda kũmũkinithia nduthi ka? Argument yake arauga atĩrĩrĩ atĩ arĩa mekũthi college no ũyũ nake nĩ agũrĩrwo nduthi, arĩa ma college atĩ makarĩkia moke makũrĩ o yatongire. Toka ngũhe rũgano ũgwĩka ũguo ĩ, reke ngũtare na ndigũgũte ngũkũhe ndeto ĩrĩa wamĩrũmĩrĩra rĩ, nĩ ũkuona wega. Ndigĩtwo. Ũkũmũikaria thĩ, ũmũikarie thĩ. Ũikarie ũ? Thikĩrĩ, nĩ ũngĩamba gũthikĩrĩria ũmuonithie atĩrĩrĩ, nduthi ĩno nĩ agũrĩra mwana nĩ amũikia bara. Wambe ũmwĩre arore mogwati marĩa mangĩkora mwana ũrĩkũ, tondũ mwana ũyũ akorwo atathomeire gũthiĩ wĩra ũyũ wa nduthi rĩ, mawatho ma barabara nĩ egũkorwo amoĩ. Rĩu ũrauga atĩ na nginya bau banimba nĩ Sign barathikire cia mwanake barabara ũngĩ mũthenya ũngĩ nĩ nduthi icio. Sign cia barabara ndagũkorwo aciũĩ, koguo mbeca iria arona mwana ũyũ agũkorwo agĩthũkũma rĩ, mathĩna nĩmo agũkorwo namo maingĩ. Ndarakĩgwatia atĩ arona kuna ciana nyingĩ mũno, ciana nini atĩ ona gũkĩra kombe ũcio. Ĩhĩ, mwĩre areke mwana athiĩ athome college tondũ nĩ ahĩtũkire gĩthũkũmo kĩu arenda rĩ, arĩthũkũma gĩthũkũmo kĩagĩrĩire. No haha wona amũtwara amũgũrĩire nduthi amũikĩtie bara, akwambia kũrĩka mbeca nyingĩ, mara nĩ aringire mũndũ, mara nĩ aringirwo, Tĩigue. Mara nĩ Rĩu ahĩngĩcanire ũmenye na arĩa thĩna nĩ angĩ. mbeca tondũ mbeca ndĩyo ĩ ũrũme. Ĩhĩ. Rĩu tondũ akĩrĩ na mbeca nĩ aramenya enda kũgũrĩra mwana noguo ekũthiĩ agũre ĩ, niĩ na ndĩkĩna uge niĩ ndĩkĩna mbia ciakwa ĩ, rĩu niĩ ngwĩka atĩa? Ũgwĩka ũguo angĩkũrema rĩ, ĩ ũguo ũrauga atĩ ndaragũthikĩrĩria. Rĩu ũcio abatiĩ gũtigĩrwo Ngai. Tũmũtigĩre Ngai. Na angĩkĩrema biũ korwo ndaragũthikĩrĩria rĩ, harĩ andũ twagĩire metagwo nyumba kumi. Nyumba kumi kuna kĩangĩrenga kũu gwake. Ũthiĩ ũcemerere mũndũ ũgwĩtwo chairman, ũmwĩre amwarĩrie. Kũngĩkĩrema chairman rĩ, to ũgĩthiĩ he cibũ. Ũcio mũthuri nĩ mũcũku. No Nginya ũthiĩ cibũ gwĩ cibũ, nĩkĩo ndangĩaria mbere yake. nĩkĩo tũhetwo macibũ, tũkaheo andũ ta nyumba kumi, nĩgetha matatizo ta macio mũciĩ ũngĩgĩkinya nĩ ũremire andũ kũiguithana rĩ. Ũromenya numaga akĩnjĩraga niĩ thiĩ ngacukane kũrĩa kũthiaga gũcukanwo nĩ atumia. No rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra mwana waku athiĩ aikio barabara athiĩ Rĩu tondũ agakuĩre mwana kuo? to wakwa wiki ĩ nĩ witũ nake rĩu niĩ ngwĩka atĩa? No nginya Ndĩmũgeretie ũgiginyane. na njĩra ciothe. Atumia twaheirwo hinya wa kũgiginyana, kũrũĩrĩra ciana, kũrũĩrĩra athuri. Rĩu mwana ũyũ no nginya ũmũrũĩrĩre nĩgetha ndakaingĩre ũgwati-inĩ ũrĩa. Na ũmenye mwana wa kabĩa bana o ithe onake arenda ũguo. Arenda ũguo? Ĩĩ, Koguo arakenerera ũrĩ handũ ũndũ. ũrĩ wiki ũguo. Rĩu niĩ ndĩ wiki werũ-inĩ, mwena wakwa ndĩ nyiki no niĩ ndĩrageria kũng'ang'ana na rĩu niĩ ndĩ mũkinyu bandũ nemetwo biũ. Angĩkorwo nĩ ũkĩremetwo rĩ, nĩkĩo waigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩria cibũ handũ haha nĩgetha oke amwarĩrie ũgwati ũyũ ũramuonia na ndarona rĩ, mũnene nĩ akũmuonia, tondũ tũtingĩtĩkĩra mwana ũyũ athiĩ athiĩte bara na nduthi athiĩ agakuĩre na kũu. We nĩguo toĩ mũthuri wakwa cibũ ndangĩrũgama mbere yake kũmwĩra ndũĩ kana ndũĩ. Tondũ akoragwo arĩ kĩ mũndũ ũtakũigua kinya watho. We nĩ Ĩa. onawe nĩ ũra wĩna guoya. Ndĩna guoya wa andũ na nĩ niĩ ndĩmũĩ kithe tũtikaranagia nake. Cibũ akĩrĩ na thĩna ũguo na hinya wa kuga ĩngĩgũrwo ndĩkumĩra bara na ĩnyitwo. Barabara ĩtakĩ ya cibũ ũranjĩra atĩa we? Ĩkagwo atĩrĩ, ĩthiaga ĩkanyitwo, cibũ arĩ na ũhoti wa kũmĩtwara mbere na gũkerwo mwana ũyũ athiĩ agathome. Kaũ tũramenya ciana nĩ kũrĩ children's right. Bau niĩ ndagũtũma wĩra wa maboya tũthiĩ tũtege ũboro ũyũ wothe tũwĩbande kĩgongona-inĩ tuone kana mũthuri ũyũ kana nĩ ekũgwagwa. No ndakwĩra ũguo nĩguo ĩyo Aca, nĩyo tũtigũthiĩ ĩcikĩte kũhoya thĩinĩ wa twĩna kĩongo gĩake. nganja. Eheria nganja. Tũgũthiĩ kũhoya tũgĩtĩkagia atĩrĩrĩ, mwathani nĩ akũmũiguithia na nĩ akũmuonia ũgwati ũrĩa tũrona nĩgetha mwana ambe athiĩ college agathome. Ndoka. Ah, nĩwoka? Ah, nĩ wega, nĩ wega. Ndĩroririe kothi ya kompiuta na ti mbeca nyingĩ, ndĩrerirwo nĩ ngiri 21 thome mĩeri ĩno. Ndĩramenya niĩ ndĩ mũgĩ, withi nĩ mĩeri ĩrĩ ngũkorwo menyete yothe. Na rĩu ũrakĩũririe tũtambĩte gũkĩbanga nĩkĩ? Kahinda ndiĩ ndaugire nĩ wega ndĩmĩke. Nĩguo ĩ, nĩguo no ũragĩkire wega ĩ, no rĩu rĩ, Mm. nĩ ndĩragũrire mbeca iria ndĩrĩ nacio rĩ, nĩ ndĩragũrire nduthi. Rĩu niĩ ndigwĩka kompiuta. Na ndendeirio nduthi ĩyo ngiri 65. Iguani na yakwa no ngiri 21 tu dadi. Rĩu ũrũgwĩka, rĩu nĩ ndona atĩrĩrĩ, Ai dadi niĩ ũmĩrĩria, ũmĩrĩria. Rĩu nĩwona twĩna nduthi mũciĩ ũyũ? Nduthi nĩ ĩtarakĩndeithia niĩ ndĩrakĩendaga gwĩka kompiuta. Rĩu we rĩ, reke reke mwanake ũyũ reke Kobia ambe eke atĩa? Athũkũmange na nduthi. Mbeca iria ikũgwa mũciĩ ũyũ, Nduthi? Rĩu ũrakĩrĩrio nĩkĩ na nĩ ũrĩ mũtaratara-inĩ? Nĩ ũguo tiguo ndĩrendaga. Niĩ wanjĩrire ngwĩka kompiuta na ũgĩtĩkĩra. Na ũguo no wega. No rĩu tũkĩ maũndũ nĩ bit by bit. Kaĩ niĩ ũtanjĩciragia daddy? Ndigĩciragia nĩkĩ? Ũnjĩciragia kwaria ma. Rĩu mbeca icio nona ndĩraneanire. Na nduthi ĩyo rĩ, ngũrire ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Na kwanja rĩu nĩreka atĩa? Nĩgũka. We ũthiĩ o harĩ maitũ guo, ũhurũkage na maitũ guo mũteithie kũruga ũguo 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 ũguo. Ũguo tiguo twarĩtie daddy. Yeni, ũguo noguo ũguo noguo kũrĩ. Ũguo tiguo twarĩtie. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nyina Kobia. Mami ĩ. Mami. Ũka tu. Ĩĩ, na inyuĩ nĩ atĩa? Hĩ, ũrĩa gũkũ. Njĩte nginya kopia kana? Ĩni, ĩni ũkakinya na mũrũguo kwanja. Kopia. Kobi. Oi. Ũka. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ, arĩ na kũyũ. Aye daddy. Yeah, ĩni ĩni. Wero atia daddy? Ũtina karĩ hĩndĩ uma babu kana nĩ atĩa? Ũmũthĩ ndauga caine daddy. Na mea mugaga ndiĩ gwĩthamba. Oh, ĩĩ, ũrĩ mbere, wĩ mbere. Rĩu we rĩ, we. Nĩkĩ ũrũ nyingĩ ahana ta mũndũ? Amba ici mũtie mwĩko Nĩkĩ ũrĩa. cici rũ nyingĩ? Ndĩroria atĩrĩrĩ, kaĩ twarithia atĩa handũ haha? Ndĩraririkana ngĩmwĩra wega atĩrĩ, nyambe ngũre nduthi, ngũrĩre mũndũ, mũciĩ ũgĩe na nduthi. Tondũ nduthi rĩ mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa ona mawĩra maku matigũthahũtha. Matua ma Na mwanake nduthi. ũyũ nĩagũthũkũma mũno. Matua ma nduthi watuire na ũmwe waku wa kĩongo na ũkiuga mbeca nĩ ciaku. Na kamũirĩtu ndũkĩmũrĩbĩre kompiuta yake. Rĩu thikĩrĩria. Nĩ ndakorwo ndamwĩra. Atĩa? Nduthi nĩ ndagũrire. Daddy ũguo atĩa? Na nduthi ũrĩa yoka ũmũthĩ. Na ndagũrire ngiri 65. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, mwana mũikare nake gũkũ. Ũthiĩ woe rũni ona ũyũ mũrĩbĩre ũmũrĩbĩre kompiuta kaĩ kwĩna mwana wa nda na wa mũgongo nĩ ndũĩ nawe. Rĩu we nawe waragia na haro nĩ ũndũ wa kĩ? Mũciĩ ũngĩaka na haro. Ũkĩthiĩ kũgũra nĩ ũgĩtwĩrire. Ũroka gũtwĩra rĩrĩa ũcokire. Rĩrĩa njehete ũtonga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Daddy. Thank you daddy. Daddy thank you We man. rĩ, we teithie maitũ kũruga kĩrĩa gũkũ mũciĩ. Kaya arĩ hĩndĩ ya tene rĩrĩa airĩtu marugaga makĩrĩithagia. Mbeca. We ĩndĩ gũthũkũma. Ndũkamake. Ma daddy ma gũthũkũma ona ma mũndũ ndũrĩ thara nĩ ndĩrĩgĩraga. Nĩ nĩ ũrĩ Ona tũmaga tiga nginya. ona tondũ warakara rĩ, mwanake ũyũ nĩndonire nĩ egũtwarithia nduthi. Ĩni ta me Niĩ ndeto ciothe cia nduthi nĩ igũte cio ndĩrenda ona kanini. Ona- Akĩigana ũguo. Rĩu thikĩrĩria, ona nĩ anguire na ene. Eni kwanja hwaĩ. Ũyũ nani kaba nĩ mie ngĩkobaga mbeca itatĩ-inĩ ũyũ ndige onake nĩ eka kĩrĩa arenda. Tondũ Mam- nĩ wagateithĩka. Abonyite mwarĩ guo mũikare mũhurũkange ũguo. Nĩ gũkwĩiga, nĩ gũkwĩiga. Onawe ndũrĩiganania ciana. Horera maũndũ maũndũ nĩ megũka wega mamu. Wona ndeka kaũndũ, handũ njĩre asante. Asanti andũ. Wendaga njĩke atĩa nĩguo watũme njũkĩrwo? Nĩ kuma ũkĩambĩrĩria ni biacara ĩno yaku ya nduthi ni ndĩrĩ ndamĩenda. Nĩwamenya nĩwe gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ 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 Atĩ kĩrĩa ngĩtuĩka? gĩtugĩ kĩa mũciĩ Takorwo nĩ one thĩna biũ. mũtheri ũyũ ũrabanda abo kiugaga nĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Tiga kuga ũguo ma nĩ ũgũtũma ngĩe Ona na ĩkorwo itarĩ macwara, hakuhĩ, thikĩrĩria ũgũtũma itarĩ ngĩe na hakuhĩ, mathĩna agũkũgitĩra, barabara. agitĩre sister yake eh? Na kamũirĩtu wake no ũkĩmũnyuĩra soda ciake. Cici no agora wanjie kuga atĩ ndũkae kũgitĩrwo hana mea nĩwe small sister. Aba aba imũkĩra aba imũ aba imũhera iha. Rĩu ona mũbakuĩ kwethera ũyũ mũthuri kana akũracĩria atenge mũciĩ. Ona nduthi ũyũ mũndũ ũcio nĩaikarire mũno. Niĩ ona ndĩ ona tiguo ndĩngĩenda kũmĩona bandũ ndĩrĩ ni nduthi ĩyo ũreta nduthi. Mamu ũmenye ona tondũ ũranegena niĩ wandũma no ndĩrĩthiaga. Niĩ ũmenye ndĩ mũna mwathĩki mama. Nona dadi nginya nĩ arakena nĩ niĩ. Ndĩgũgũtũma na nduthi ni ona kaba ndĩtware na magũrũ. Mamu ũrĩgĩraga thara ngurumo nduthiĩ gũkũ Rĩu mũciĩ. ũrabũra thimũ Halo? wĩtie nduthi. Ngoja. Ah. Nĩgũka Watũma ndĩroga kweri. Watũma njĩtare iterekĩte ũrĩa itaingĩrĩte. Ndũkamake. Ye- Kainde eh, nĩ ato. Halo? Wĩkũ? Ndũrehe nyamũ ĩyo, rehe nyamũ ĩyo, rehe nyamũ ĩyo rĩu. Ũtakoragwo nyendete tondũ kila kitu. Ona ndũgĩcereire ũkaitũrĩkanĩirie atĩa? O nĩ gũka ũkĩte? Kotana igua baba ũrauga niĩ Aya. nĩ gĩtugĩ. Sawa sawa. Gĩtugĩ kĩa ndũĩ. Ĩtũgũ ikare tondũ ndĩrenda gũthiĩ handũ. Mũkĩ no nĩ ngenyĩte. Kĩu nĩkĩo rĩu ũkũnjĩkagĩra? Ũtonga ũrĩa ũgũkorwo mũciĩ ũyũ Tonga rĩ. mũtĩgĩtigĩrwo na Nduthi. mũbĩcĩguo ũtonga waku ĩ. Na mũbĩcĩguo ũke muoe. Tũthiĩ ithuĩ. We Tũthiĩ. ta njeherai. Nĩ wona mũtumire nginya ndene network kũrĩa ngwendaga. Mamu. No daddy ma, kai daddy, ma daddy ma, kai thank you ma. Na ndũkandeti down. Ndingĩtĩkĩra. Ĩ ũtuĩke mũndũ mwega mũno. Ma daddy mareke ngwĩre ma. Mama na one niĩ nduthi ĩyo. No na no no na kĩgoko matwarithagia. Ti guoko gũkũ ũmotho, gũkũ ũrĩo. Wĩkaga atĩa? Oh. Ĩni. Ĩni. Ũguo. Sawa, niĩ daddy ma ndaigua ũma. Niĩ ĩyo nduthi. No na na kĩroko matwarithagia barabara atĩ ng'e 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 prrr. Niĩ ndĩrĩtwarithagia ta professional. Aya athuri magatuo nĩ ũndũ rĩu ma kibikibi yoka gwakwa biũ nduthi nĩ ithe wa kombi agetĩkĩra nduthi yũka mũciĩ ndaririkana ũguo nduthi nĩ gĩkuũ nĩngĩtua gũtara o mũndũ njũĩ o mũndũ njũĩ o mũndũ njũĩ akuĩte nĩ nduthi ona matĩngĩtarĩka ngai niĩ kaĩtiga nĩguo ngai ekũmbe ũmĩrĩru rĩu aba nĩ kwambatia cumbĩ nĩ kwambatia cukari nĩ kwambatia maguta ciothe vamwe. Nĩ cigũbatara ciĩrĩ tondũ arĩ. Ona nĩ akinya. Haya. Daddy, ĩno nduthi nĩ yakwa. Nĩ yaku yaku yaku. Daddy no ngũhagi. Ĩni one. Tathiĩ tathiĩ ũmĩone tathiĩ ũmĩone. No ngai nĩ egũtake control ũcio tiga nĩwe ngwĩboka ũcio mũthuri na mũbĩcĩ na nduthi ciao niĩ ndĩrona bena future ya kĩndũ ta kĩu mbere yakwa no gũtirĩ ũndũ ngũmategera ngai atĩ nginya ũguo ndangĩona mũirĩtu ena bata mbere yake mũirĩtu ũcio nginya angĩtia agakua ũguo ndangĩgũrĩrwo ndangĩheo mbia mwathani ona kaba nĩkĩ agĩciarĩte ibĩci erĩ kana nĩ atĩa ĩ aithuru kũu kũngĩ ngai nĩ ekũmenyerera. No ndiĩ gũkena mũno. Gĩka ũrĩa. No kahora daddy no rĩu marĩ. Ai ma daddy ma nĩ. Daddy nĩ araruruma. Daddy no akwĩra atĩ. Ona kwenda ũmũkue. So, do aje babe? Yeah. Aha. So come over the weekend kwangu. Kwako home? Eh, kwani kwani nini tena hizi maswali? Si unaweza kama sio ni bibi yangu. Hatuwezi patana place ingine? Ah, tulia. Kwangu ndio tunastarehe, tu relax bila pressure. Ukama usikose. Sawa. Kushuta kama mama unanienjoy babe. Nitakuja promise. Utakama? Yeah. Sasa nitakupigia. Je, unipe namba basi nitakupigia nayo. Sawa. Sawa, nipe namba. Sema tu, niambie tu. 0784 84 41 41 70 70 34 34. Alafu baby namba nikipiga hope sio mzae mama mkora atachukua. Unajua sitaki story, sitaki tena kuingia kwa ngori. Usiniweke kwa ngori. Mimi nitachukua. Sure. Wallahi. Sawa baby. Aki lazima na usikose. Haki. Mimi ni promise. Yeah. Kabisa kabisa. Kabisa. Nakungojea. Utapata nimetengeneza keja smart, nitasuka niweke. Sio zile vitu tunapenda na kujua. Yeah. Takuorganize. Sawa. Sasa uende home hivyo ndio mzae asilete issue. Sawa. Kwanza ni hug. Nipe hiyo hug wewe. Unajua venye nimetamania hii hug. Oh, thank you. Take care, sawa? You too. Ah, nakumbuka wewe ni wangu. Nitakaa kuangalia. Sawa. Ah, wewe ndio utakaa macho. Sikia tena, wewe ndio utakaa. Ah, nitakaa basi. Mwah. Love you. Mwah. Ako nimewahi. Hello. Eh? Mũtumia nĩ ũrĩkũ ũcio? Ĩ ĩ kaĩ we arĩ we ũ? Rĩu nĩ thaa cigana ici weciria atĩ kũbũra atĩ kũmbũrĩra thimũ ũkĩnjinũraga kaĩ ũ wakwa we ũ? Ararĩa bici yake. Hĩa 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 mũtumia ũyũ ona nĩ ũkũnuma ndwĩrete na magũrũ. Rĩu tiga gũtinda ũkĩbũra thimũ wĩrete na magũrũ ũguo ũraria ũke warie guo ũguo ũranjĩra. Ruta mũirĩtu waku mĩtugo kaĩ arĩ niĩ ũrakorire ngĩmwĩra mĩikaranie merĩ nũ ũyũ. Ona ndũbatiĩ kũthikĩrĩria ona nĩ ngũthikĩrĩria tondũ nĩ thimũ yaku ĩrarĩka mbia. Niĩ nĩ niĩ ndĩmũikarĩtie mũtumia ũyũ ũna ciana ingĩ kana no mũirĩtu ũcio waku ũregana nake. Kaĩ we mũirĩtu ũcio we ndũrarĩ wone mwanake ũcio nĩ wa nduthi na mũirĩtu waku ũrenda atuĩke ndagĩtarĩ mũnene ũmũgirie icera nũ ũyũ. Nawe ũtare mũirĩtu waku wega na ũigue aibu mũno ũkĩndomera taguo arĩ niĩ ndĩramũgũraga. Mũtumia ũyũ ndĩrakũnyita ũguo tũronyitana nawe tũngĩgaragarania rũkũngũ rũmbũke we. Rĩu rĩ mũirĩtu waku nyita ĩ na tondũ ti niĩ ndĩramwĩtĩte akorwo nĩ maceranagĩria na kombi kana maticeranagĩra niĩ ndiũĩ ona ũcio ti thĩna wakwa ĩ. Mũirĩtu waku nyita ũthiĩ ũmwenderie mandagĩtarĩ kana ũmwenderie maobithaa arĩa manene. Wakwa mwanake ũtigane nake nĩ arĩgũra arĩa matwaraga nduthi namo. Na ndũkambe ũrimũ ũreke ngome. Ũrauga mwanake ena gĩko mũirĩtu waku nĩ ndũĩ aronete bewe. No ũkorwo nĩwe ũmendagĩria ũkĩmenyeire kũ kana nĩ magucagia kana matigucagia. Mũirĩtu ũcio waku no ũkorwo na nĩwe watukĩtie. Rĩu rĩ kinya kũrumanĩra bau no wageria mũno wĩrete na magũrũ ũke tuonane one on one. Na ndũkambe ũrimũ kasi nĩ gũkorwo mũborithi ti mũgeriu kĩndũ. Na nĩ wega ũguo ũretana na ũkĩmenya niĩ ti niĩ ndĩna thĩna nĩwe ũũ naguo. Renga ona mbeca nĩ njũĩ ũgwĩkĩrĩte rũbia. Renga kwenda uko. Rĩu akĩnjĩra mwarĩ mwarĩ mwarĩ. Ang'anĩra mwarĩ nĩ ta mwarĩ njũĩ kana akanyona tũ nake. Ndwaremwo nĩ gũcunga mbũri yake niĩ ndakandeterere. Aragiria anyue cai wakwa aba te kumbe ndeto cia mĩrara cia mwarĩ. Na tondũ twaranĩria ũguo ĩ no Gĩkũyũ ugire woka na ũru ũcokerio na ũru. No we na sheria. Rĩu kombi ũyũ wakwa nĩguo nginya atakĩũĩ mawatho. Nĩ aramenya wega kũthaka na mwana wa cukuru kũu nĩ kuna watho. Na no wa mĩaka 30 na agacoka kũthiĩ kũthaka na kana ka mũtumia ũcio. Nĩguo mũtumia ũcio aranjarĩria ũru. Aranjarĩria ng'ara taguo we. Kombi ũcio reke ndĩmweterere oka nĩ ngwamba kũmũthomera. Nĩ ngũmũkania niĩ ndakandeterere. Gũtirĩ kĩndũ gĩake areka kĩega. Athiĩ na gũkũ, athiĩ na gũkũ. Kwothe no mathĩna matheri. Oya. Uda. Halo. Fiti. Uko poa? Niko fresh, niko fresh, mko aje? Eh, hakuna shida. Salama. Niambie, Tuko niambie, salama. ndio mimi hapa. Sasa jina? Jina ni Kobi. Kobi. Eh. Oh, Kobi sasa Aha. tuko na mzigo hapa. Aha. Na hii mzigo ni lazima ifike mahali naenda. Ni ya muhimu sana. Hii hapa hii. Hii. Ah, Hii nafikisha. Sawa sawa. Eh. Sasa pale kwa stage hapo duka iko hapo. Unaona? Aha. Hapo hapo kuna jamaa utakuta hapo anajua. Ule pale hivyo chini kuna kuna wazai wanatulianga hapo hivyo hiyo Hapo, base. exactly hapo, eh. Anagojea hapo. Haina fikisha. Umpatie hii mzigo. Hii inakimbiza tu saa hii saa hii hata Na- hata sieki. Saa hii Sikiza. unajua anaingoja. Umake sure amepata. Ah, usikuwe na wasi. Sawa sawa. Hii inamkimbizia tu mara hii mara hii. Sawa. Mbio tena sana. Na uchunge. Ujue tumekumark sura, umesikia? Mzai relax. Tumekumark sura isipofika. Haina noma, we relax. Pesa utapata ikiwa mzigo ukifika, sawa? Kwanza fikisha alafu tutajua kama Wapi ni utalipwa. msinienjoy, unajua watu Tutakuenjoy hawaamini. nini na sisi tunakupatia Ah, sawa, kazi. leta nitafikisha. Mkinya haina shida. Nafikisha tu saa hii. Wazi? Ifike, umesikia? Napeleka tu. Chunga, chunga. Hata siongei na mtu, ngoja uone. Habari kijana. Fiti bro. Unafika wapi? Ah, nafika hapa down. Eh? Nafikisha hii mzigo alafu nirudi kwa stage. Nimepatiwa tu hapa chini napeleka hivi narudi. Oh, umepewa mzigo. Hata mimi naenda hivyo chini. Si tunaweza shukishana wewe? Haina ngori, tunaweza fika hivyo. Eh. Eh. Na hii mzigo ni ya nani? Ah, hii ni ya customer tu. Ni customer tu amenipea tu. Unaweza iangalia? Ah, ngo ayazie, ah, wewe ni aje bro? Eh, si ni mzigo wa customer. Wacha niangalie. Ah, ah, cheki hii ni mzigo wa customer. Unajua inanuka kitu suspicious, ndio maana nataka kuiangalia. Unajua mimi ni polisi. Unajua si- Sing'ang'ane na wewe. Nataka kuangalia mzigo. Nataka kuangalia mzigo. Sio hivyo mkubwa. Nitakuweka pingu. Hizi ni mzigo wenyewe Ondoa nafaa- mkono, ondoa mkono. Ai, sio usiku hivi. Kuna mkubwa tulia. Hapana, hii ni mzigo wenyewe bana. Mkubwa mzigo wenyewe. Unasikia? Sina ubaya. Sina ubaya bro. Ni mkubwa tulia. Tulia mkubwa. Mkubwa tulia bana. Tulia mkubwa. Eni mwena ũmwe eni na gĩthuru waigua eni nĩ ngũgũtũmĩra mbeca icio eni We muthe abotige we tũrarĩria Mzee, kijana wapi? Arĩ kũ mũrũ? nĩkĩ arĩkĩ nĩkĩ kwathiĩ na mbere Arĩ kũ mũrũ arĩ kũ? Thikĩrĩria. Mũrũ gũkũ nĩ mũrigo twamũnengerire atware handũ. Nginyagia rĩu mũrigo ũcio tũtiũĩ harĩa arenda, tũtiramuona, tũtirona mũrigo ako wapi. Mũrigo ũrĩkũ? Eko. Nĩ mũrigo ũrĩkũ? Rĩu ti ciũria tũke gwĩkora mũthee. Ah, rĩu rĩ ataka mũngĩ andũ a nduthi nĩ aingĩ gũkũ. Tũrenda kobi, tũrenda kobi eko. Rĩu nĩ kũnyuma mbia kũndeherera Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Tũtirenda tuwe turenda bata nawe. Unasikia? Tu tũrakũria atĩrĩrĩ mwanake kĩmwana gĩaku. Nĩ mũndũ wa Kobi, mũndũ wa nduthi we thimũ ya wa ndũraigua twau. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, na nĩguo tũrenda kũmenya ako wapi, kobi arĩ kũ? Auma yani rĩ indakiumagarire Eko, tũrenda kũmenya eko. Rĩu mũndũ wa nduthi Ndararaga gũkũ. Eko. Rĩu mũndũ wa nduthi na auma na athiĩ nĩ gũthiĩ na ndiramenya harĩa arĩ ndagĩka ĩno. Thikĩrĩria, mwanake waku nĩtũramwenda na tiwe tũrenda, tũrenda mũrigo. Karĩ kĩ kĩte? Nĩkĩ? Waigua? Tiga kwenda kũmenya ũrĩa ekĩte. Tũrakwĩra atĩrĩrĩ, twamũnengera mũrigo ndareka atĩa? Tũtiramuona, mũrigo tũtiraona. Mũrigo wa milioni ĩmwe nĩwe tũretha ekũ. Karĩ bũrũri mũgima hakuhĩ kana ndũkarie nĩwaigua ndũkarie wana nĩwaigua we ndũkanjorote nĩwaigua ah ne thimũ yakwa wĩ Mũthee agatũra Ate yaku thaa ici ti gũthaka tũrathaka nyika nĩwanyita ũragũthaka rĩu rĩ ndĩramenya nĩkĩ mũranjĩra rĩu niĩ tũrenda kũmenya mwanake harĩa arĩ sio mambo mingi arĩ kũ no tiga kwanyu hũrana kana nĩ ũĩ unaitwa eh mũndũ akiuma nĩ mũndũ athiĩ we nĩ wamuonire rĩa mũico niĩ wona ndakoma rĩ nĩ njiguaga tondũ ndamenya kana nĩ we kana nĩ nĩ woka nĩ ici Ndararĩte gũkũ niĩ ndinaigua ndararire kuo na nĩkĩo ũratwĩra atĩ rĩu arĩ na gwake ena nyũmba yake rĩu nĩ ndikũmenya rĩu niĩ wakĩnjũria nĩ atĩ atĩrĩrĩ mũthee nĩ wendete mũrũguo ĩni mũno ndakĩmũgũrĩra nduthi ndĩmũthũire oh rĩu kĩmwĩra atĩrĩrĩ eh alete mzigo kama sio hivyo akorwo ti ũguo 6 feet under nĩwaigua jioni tunarudi na twamwaga tũgũcina gũkũ gwaku guothe rĩu inyuĩ mwĩma atĩ niĩ nĩ tigana na ciũria nĩwaigua ũrĩa ndakwĩra jioni tũracoka tũmwage nĩwaigua ndaigua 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 nduthi ciatuĩkire magerio nduthi nduthi nĩ na ma mũtumia no anjĩra ndigane na ũhoro wa nyamũ ici nduthi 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 ciatuĩkire magerio wathiĩ Mombatha wathiĩ Gĩthumo no nduthi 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 nĩ ndeto irĩkũ icio mwanake nake arandeherera rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ nĩkĩ ekĩte hihi ti milioni ĩmwe Ngoinana kumea mĩo ui. Habari yako mama? Nzuri. Uko mzima? Eh, niko mzima. Mimi niko mzima. Naona unafanya kazi hapa. Eh, ni mafi tu ya umbwa naondoa. Oh, Rĩu niĩ njĩtagwo Constable Jeff. Ĩĩ. Na ndĩrenda Kobi. Atuga we? Na itwa Constable Jeff na namtaka Kobi. Natumai wewe ni mama Kobi, si ndio? Si constable ni pamoja na polisi. Eh, mimi ni polisi. Na namtafuta Kobi. Naam. Unaweza kuwa unajua mahali hapo? Niko na siku 3 4 hivi. Mm-hmm. Sinjampata. Hii niwe Kobi ni anakuwa dawa cia kulevya by the way. Eh, ate? Kobi ni anakuwa dawa cia kulevya. Na nikio ndoka kumwetha. Na nduthi. Na nduthi. Hena muthenya ndrathiĩte ũguo na njĩra. Ũguo kĩ ũngai rĩ, ndĩrarũgamia kibikibi. Ndarũgamia nduthi rĩ, ĩrarĩ na mwanake ũcio wĩtagwo Kobi. Haha mbere rĩ, ararĩ akuĩte kamũrigo, alikuwa amebeba mzigo fulani hapa mbele yake. So, nikanusa. Hiyo mzigo ilikuwa inanuka, nikanusa. Kuifungua ilikuwa bangi. Ni umoe wega? Kobi. Ĩrarĩ na nduthi ya red. Huyo. Huyo sasa ndio maana tumemtafuta kwa sababu anahusika katika ulanguzi wa dawa za kulevya. Mtu kulevya. Na kiobokea miaka na miaka. Sasa mama Kobi utafanya hivi eh? Tunamtafuta Kobi. Unajua mahali yuko? Mimi sijui. Umwambie Kobi hivi, nimempatia saa 48, 48 hours. Akuwe amejifikisha pale kituo cha polisi. If not so, nitamkujia mimi. Si ngoje kidogo baba yake afike. Sitangoja, utamwambia. Sio ni mamake? Na nimeenda, nimeshukuru sana mama Kobi. Kwa heri. Mbere ya thiete ii. Uga ndũngĩeterera baba wake ũmwĩre ndeto icio. Aca ndikumweterera. Nĩ mũkwaria nake nyina. No ekũ rĩu. E safe. Ni ndiũĩ nĩkĩo ndĩramũceria. Nyina kombi ndũngĩtigwo na thayũ ma. Nĩ nduthi aretire thĩna mũtheri thĩna nĩguo rĩu wanyuma thutha nginya kũrĩa ndĩrĩ ona wĩra ũcio ngũrutaga niĩ ndĩ kũwĩruta rĩngĩ nĩngaruta rũciũ. Hĩ. Ũũ mwathani ndũkĩgitĩre mwana ũyũ kũrĩa akĩrĩ. Mathĩna mandutirie o kũrĩa no manũmĩrĩire. Hĩ. No thĩ kwarie tĩra kĩhurũko. Oi. Ngai mwathani. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ marangora? Nĩguo mami agĩirwo nĩ borithi. Ndĩrarehera mami maũndũ matamũkoniĩ. Na maũndũ maya mothe no ũndũ tu wa kamũrigo ndaneirwo ndware. Ĩ na angĩkorwo nĩ ndoĩ ma. Na angĩkorwo tu nĩ ndakĩmenyaga. Ũndũ ũrĩa ndagĩkia kũmenya nĩ atĩ ona andũ arĩa me njera aingĩ ao marĩ kũu nĩ ũndũ wa maũndũ matekire. Mũthee nake no kũhandwo arahandirwo. Kai, rĩu ngwĩka atĩa niĩ? Ngũrora nakũ? No ũndũ ũrĩa ma ngwĩka anga no ndĩitire rĩu. Kai. Ĩ ndeita rĩu ndeteithia atĩa? Ndikwĩita. No hena ũndũ ingĩka. Handũ ha kwĩita rĩ, nĩ kũra ngũra. No aca we, ingĩũra ndĩika, nĩngũmenyeka nĩ kũra ndĩrora. Ngwĩka atĩa? One, ngũhũrĩra mabeshte makwa tũthiĩ nao. Tondũ ona twathiĩ nao andũ megwĩciria twathiĩ ũguo gũcera. No tũthiĩ biũ. Niĩ ona okorwo no mĩeri ĩigana ũna na kũu itarĩ ndacoka gũkũ. Hey, na bidhaa tunaenda wapi? Hey babe, leo nawapeleka mahali. Ngoja. Kuna form na sijui. Ishako, si nilikwambia nitakusurprise. Kuna form na sijui. Unajua unataka kama ni surprise babe, unajua sipendi kutoka kwa nyumba kama sijajipanga. Sasa nimeacha vyombo chafu, nguo ni chafu hata sijaosha nyumba. Kwani unaamkanga saa ngapi? Leo nimeamka late, ala. Okay. Alafu babe, hiyo place tunaenda kuna food. Ikose nilibuy chivo, soda na crisps. Lazima tutakula leo. Alafu ngojeni kubwa nakuja. Anakuja. Si nishampigia simu, si utulie. Haizi kosa kukam. Ni sawa. Alafu tunaenda saa ngapi? Unajua mapema ndio best. Anakam tu saa hii, si utulie. Hakai, hawezi kaa. Ni sawa. Ulisikia ile story ya Shiro? Shiro yupi? Ule mupu ule ile duka. Wana hapa juu. Awe babe ngoja. Ngoja. Sasa wewe acha nimaliza kupa best yangu story. Unaona huyo dem alipatwa jana na sijui ilikuwa best friend ya chali yake. I wonder. Kwa nyumba ya chali yake. Na alikuwa ameambia chali yake ako na ball. Kumbe ball si ya chali Ah, yake. hiyo ni Eh, uongo, hiyo eh, ni uongo. husikii? Acha tu. Ball. Nisikie Ball ni ya best friend Hiyo ni yake. uongo. Alafu ati pia alikuwa na afya Mbona na pia. wasomea demu yako Pia, sasa? we babe, Ngoja. babe, unajua mimi babe, imagine your story. Kama ni story nilipewa na caretaker. Kuna Ni ule story ni huku. we Ngoja, husikii. ngoja story Alafu Huna, si unajua caretaker huko kwao ni madhe. Amekuwa akilala na bwana ya caretaker. Hey. Imagine. Ah, Kuna babe. caretaker? Acha kutetea, acha Sisi kutetea. Mimi Eh, bana, kulikuwa na commotion. Usikii? Hey, huko Mi kuliwaka. nasikia tu ati walipigana afu mara si ndio bwana akiateka akakuja. Hey. We. Haya, Mimi ndio ndio kofi, nilipe- ndio kofi. Mambo. Mbona kanta mboka? Kwani mjui leo ni nini? Nasikia kuna form lakini Aje. nasikia kuna form. Benzo, vipi? Mambo sheko. Cheki babe. Dua aje. Si unajua pia hizi. Pia enda, enda ukamna zile stuff zote unataka. Nakwambia leo ni ile day. Wewe enda uka. zile soda mbili. Benzo, Benzo my nigga. Ona bro. Vipi? Eh bana, manze manze leo nasikia tu nijiwachilie. Ai Benzo na wewe. Wewe ndio tulikuwa naye last time. Ni yeye. Niko maintain maneno. Lazima umaintain. Zi leo nasikia manze ni wachilie sherehe. Nasikia ni tupe. Na kuna place fulani hatujafika. Nasikia kuna place mpya imefunguliwa hapa hivi juu. Tunaenda hapo. Leo Leo lazima Ah, wewe tunachafua. tulia. Ah, usijali. Kuna mzinga? Sasa mzinga itakosaje? Usha ngoja, ushainiona place nikakosa mzinga mimi? Venye nakujua wewe. Wewe na sherehe Hapana cheza. Wacha tukuite sherehe master sasa. Si ulikuwa unapigwa surprise. Surprise ni kuniacha vyombo chafu kwa nyumba. Eh, you're back. Sasa ndio lazima utika. Na pia leo umeweza. Asante. Lakini kuna weakness yako ya pia. Hata umeng'ara. Eh, tuishie. Songe. Si unajua hiyo place. Tunangoja mapema ndio best. Wewe tulia kwanza. Wewe Ile Nani wacha ile tulienda last time. Wacha mtajua. Ah, mtu na wake wewe. Wewe ingia hapo. Kuna place fulani hapo. Leo najua mnatoka hapo kama mjisikii. Ona wataka kuniangusha. Mimi ndio ukikula. Babe. Mnapanda ama tuache? Tunapanda. Ah, mimi hata niko juu. Chakalia. Uko vipi? Songa, wewe songa. Ah, uko vipi bro? Babe, umetosha? Eh, niko juu. Eh, wase, kwani mlikula nini jana? Watu wangu.